Maya ni matigari ma nyumba iria gicagi-ini gia Gisiseri irahire thutha wa transformer ya thitima gututhuka na gucicina. Aikari a gicagi giki maraire nja heho-ini amu nyumba ciao cia uikaro itinatigara mwaki-ini uyu. Oho ahuri biacara Karundo onao maratara hathara nene thutha wa biacara ciao kuhia ni mwaki uyu. Igeria riao ria kurua na mwaki uyu ndũgathereme nĩ rĩraringire ihiga na gwĩkururia kwa ngari cia gũthima mwaki kũracũngĩrĩirie hanene mwaki uyu kwananga nyũmba icio kaimana. Kũringana na Julius Meitai ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa nyumba 10 nĩũrĩtie thirikari ya kaunti ya Narok gũteithĩrĩria aikari aya arĩa maratigirwo matarĩ na kĩndũ nĩguo mahote kũiyũkĩria rĩngĩ. Kutoka saa 9 ya usiku kuna watu hawajalala na hata hawajaondoka mahali hapa. Kwa hivyo tungependa sana serikali isikie kilio chetu na cha hawa wa mama ambaye wameadhirika na watoto ambaye hawajaenda shule ni kwa sababu ya shida ya moto. Hiyo kazi ndio tulikuwa tunategemea, kulisha watoto na hata kulipia nyumba. Tumebaki hivyo, kwa hivyo hatuna kazi. Leo tumekaa hivyo, hatujalipa hata rent za nyumba. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie. Aikari aya nĩ mamenereirie kambuni ya Kenya Power makiuga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora ũndũ ũyũ ũrĩa matwarĩte hathara nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.